Teathera ya gutaimana. Ndiveza gole. Kaupepo niko kau. Kaupepo. Why are we still waiting? We are waiting. Oh, we are there. We are still waiting. Yeah. We are still waiting. No, leo tuumira wega we. Kabisa kau. Sawa. Kagira we. Kau ne kagira ona director hari ari. Yaramenya. Yo bisa. Riu agwajia kuga ati we umuhuraga bisa njuru. Yo bisa. Tiki. Farouthi umuhuraga bisa. Ira wega. Cito ciake he kaundu cingira kaundu turorete kiria no muthi ni cia thakara ama murona aje tarora cia kau woni ore kahana weke na au na kuraria na gutindia mwe no kuri hindi andu mokira angene gutindia angene hindi guku Kenya turari araji Mombasa tukienda Mombasa kufanya nini? Ucio nenda tuthi Mombasa. Rĩrĩ gĩthi Mombasa thaa ici. Na riũa. Ucio gĩthi Mombasa thaa ici. Nĩ arenda tuthie kuo. Kenya mbeca ive. Mombasa gũthiagwo December mũndũ athũkũmĩte. Gũgakorwo na andũ aingĩ. Nĩ akĩrĩ wega. Ũngĩthi gũtarĩ andũ na torathie. Kaba ũgathiĩ ũrĩ wike. Ũngĩthi Mombasa kũu gũtarĩ andũ. Tareke ngwĩre. Nona tarĩ ũguo. Ta ũrutĩte wĩra kuma January. Itiguo. Nginya thaa ici. Rĩu ũretha handũ ũngĩthiĩ ũrelax wĩ wike. Ũguo ũikarĩte. Riu tarĩ no ũhote gũthiĩ Mombasa. Na niĩ thaa ici ndingĩthiĩ. Nĩkĩ? Tondũ mũthuri mũgĩ ndatwaraga family yake mwaka ũtathirĩte. Nĩgetha wambe ĩke mathabu. Umenye cia family nĩ cigana. Kuma hau rĩ wĩra family nyũmũ kũhũthĩra ici 10,000. Tondũ naite nĩ cia Januari gũcoka cukuru kũrĩha nyũmba. Maũndũ macio mangĩ. Mahũthĩro na Januari nĩ ũkĩkoragwo na thikũ 45. Wĩra wake no nginya ũkorwo wĩ mũ tũrĩhe chopa. No tũthiĩ nayo kũringana na ũrĩa tũkĩonaga bũrũri tũtirĩ tũrahona ironda cia corona. Ironda icio cirio mũno. Nĩ tũrarĩrĩra mũno hau mũno. Na tũkĩenda gũtongia kaunti ya Mombasa. No nginya twambe tũtige twa university wega Nairobi. Otherwise, how is you? I am good. Very, very good. Yes. Na twegũkũ mwena wa Matu. Na ndiĩ na ũru. Mũthĩ njugire nĩwe ũgũka haha. Director twamwĩra ambe ahorere. Ndatia kũria Wednesday. I told you. Nilijua. Mbona wĩra waku nĩ ũguo? No wa mweri. Kana nĩ kũmũthĩra wa mũrathĩire. Ti kũratha. Wa mweri Saturday ndagakorwo haha. Niĩ na tikũratha. Tikũratha ndarathire. Kĩrĩa gĩathire na mbere nĩ rĩrĩ. Niĩ ona ti kuonio. No nĩ ndaiguagĩra. Ũndũ twarĩrie na kũrĩ tofauti ya kuonio gũkorwo ũkĩmenya na kũiguĩra. Nĩ ndaiguagĩra ndagakorwo haha. Wonaga nĩ waiguaga. Thamiri yaku ndiakũhenagia. Rĩu ruona mũthĩ ndarĩ kuo. Si unaona? No nĩ tũrakĩmũhoera. Rĩu nĩ tũramũhoera mũno nĩgetha aigue wega. Ndimũ icio na njinja angĩcihũthĩra wega rĩ. Mandi nĩ yakwa akĩaria. Ndingĩmũteithia icio. Ici ndararia. Ta aya me haha matwĩroreire rĩ. Matũhe ndawa cia kĩenyeji. Tũhe ndawa ya director. Tondũ director harĩa arĩ ona ndangiuma. Mũgambo araria ũkarigwo atĩrĩrĩ. Ũkakuhĩrĩria atĩrĩ ũroiga. Nĩ mũrwaru. Na mũthuri ũcio nĩ arabatara thubu. Mũno thubu mũno. Mũthuri ũcio nĩ arabatara thubu. Tondũ nginya ndarakĩaria ndaraiguĩka. Rĩu ndarĩ nyamba ndarĩ maguta ma kwĩigĩra. Rĩu ithuĩ tũcabaibaga ona gũtarĩ kĩndũ. Nĩ arabatara na matunda. So aya me haha arĩa makwĩroragĩra rĩ. Tondũ nĩ njũĩ nĩ mendete director na ndakĩrĩ gũkũ ũmũthĩ rĩ. Ndikwenda nĩ ũrĩikairwo nĩ mwĩrĩ. Rĩu na ndĩrarigwo mũthĩ nĩ kũheana namba ya director. Athirĩ bata tondũ nginya kwaria ndarahota kwaria. Nĩ tũkũmĩheana. Mũtũmire ndĩmũiguĩre thama. Nĩ ndĩmũhũrĩre thimũ. Rĩu director ararĩra. Rĩu ndamba gũthikĩrĩria wega ndaigua nĩ mĩmero yũrĩte.
reke aya me haha mamugurire nginya thimu nigetha githondeke mimero muhote kwaria nake muhote kwaria nake na no wega mumuhurire thimu mumumererie maundu macio ndamenyerete muhurire thimu mumumererie mumwikire hinya na mumwire ni kuoyana goriki rĩu bari gutheka turatheka turarĩ ho nawe wena sitindũ batiamenyaga waikarĩte behind the scene ngai mwathani by the way wena sitindũ ũrĩa waiguaga we nginya nduokire hau ndaiguaga ũguo kirĩte reke tũhoere director mũno no rĩu tondũ nĩ tũramũrehereire maũndũ maya ũguo nĩguo ground kũrĩ nĩguo ground ihana mũndũ ũtarĩ na homa season ĩno cokerie Ngai ngatho no hoe mũno tondũ kĩhoma ndĩrikana kĩheo kĩrĩa gĩ Kenya thaici nĩguo niĩ na niĩ ngĩacoka na wega no wĩ sawa Saturday amenya we kwanja warĩ hatĩka-inĩ biũ Saturday no haririe Saturday ndo mwa gĩtĩ-inĩ we ndatigana na andũ icio ndatigana nacio ndio mũthĩ ũkĩkawa nĩ ũrurĩte hata alituchekelea onake nĩguo atũthekereire Wednesday nĩ athekagĩrĩra tondũ ndiakĩhotaga nginya gũkiumũkania Barothi Saturday toka na hau Barothi nake Saturday ũrĩa maũndũ maikaire Ngai nĩ agũtũteithia mũno ati leo Barothi analinga hata salamu hataki hata wewe mkivaa shati zinafanana utaongea kweli? Hawezi. Manyamaza tu. Itabidi umenyamaza. Mugaithio sio. Anyway, geitheka muno makiria. Na Ngai akũrathime muno etagwo Sarah Raymond ndageitheka Penina Benjamin ndageitheka Recidition ndageitheka na arĩa angĩ me gũkũ rĩu rĩ nĩtuoka na mũthenya wa Saturday kama kawaida gũkũ mwena wa Matu na gũkũ Matu tutinoka ũtheri tuoka kũmũhe deal ũtakaheo na mũndũ nĩ mamenyaga kambuni ya Golden Dream tuoka haha rĩ tuokaga na maũndũ mega na turamahe back to school imagine back to school offer ona makĩrĩraga nĩ mararĩha bithi no tũramũcaĩra ona ndũĩ na ithuĩ haha tũrĩ ciana rĩrĩ no mara invest ra ciana ici maratwara cukuru exactly ũguo nĩgetha makona handũ so tuoka kũheana offer mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ offer maraigire twanĩrĩra na offer ĩyo tondũ ndĩrona yahota kwaga gũkinyia mandi na andũ nĩ magwĩrĩire offer mũtumia ũgwĩtwo Karen cokerie Ngai ngatho imagine ũrakorire hĩndĩ kwĩna offer na ũngĩ ũretwo Madam Jane Wamboi gatoto akenire muno kwa just muthenya wa Saturday ndamwera taito yake she was very happy na nyambe ndĩmũgeithie mũno na nĩ aroire buroti ĩngĩ thĩinĩ wa project ya Faraja Garden Phase 3 ĩno gũkũ tũrĩ very good na ũcio arĩ wa mbere arĩa maragwĩrire offer ĩrĩa twahe in fact yahũrĩra njĩrie nĩ aiguire director akĩheana offer na nĩkĩo nginya mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha tũmwĩre atĩrĩrĩ offer ĩyo ĩrĩ okuo no tũtiramenya kana gũgĩkinya Monday tũgacokia harĩa twarĩ ona nĩ ta tũĩ gũgĩkinya Monday rĩ kũrĩ ũhũthũ tugacokia tũmĩcokie harĩa yarĩ tũramenya yarĩ 250 harĩa 250 so kwĩna possibility tũmĩcokie no tũtanacokia rĩ hangĩgĩthira rĩ tũtingĩthiĩ tũgĩcokia 250 of course so twĩna offer ya 200,000 200,000 na nĩndĩronire mũndũ ũngĩkĩũria kana nĩ plot ciothe ciothe commercial residential turamĩta back to school offer rĩu we wagwĩra bahati kwako na ta imagine you have today tomorrow nĩ ũmũthĩ na rũciũ akorwo nĩ ũrenda kũbook ũmũthĩ na tũrakĩmerire kũbuka nĩ 50,000 imagine akorwo wĩna 50,000 50,000 imagine ũraheo deal utakaheo kũngĩ just 50,000 Kenyan shillings no kaheo broti ngĩigua nĩ ũkũrĩha cash rĩ ũtirakũgiria no ĩkorwo biũ nĩ ũkũhota kũruta icio 50 sahi waikaigana nĩ kũnjĩtĩra njakĩra ũtukania mũno kũu kĩanda oke na mabu tũrore broti cigana itigarĩte they are very few by the way abe heria cia Karen tondũ mũndũ wake moke ũmũthĩ tutinawaciria na ira igĩrĩ abe cieheria hau ndingĩenda kũgĩa mbara aya so nĩ ũrenda broti na 50,000 just 50k ndumahe namba urute deposit no kũnjĩra thaa ici nĩgetha tũ broti iria itigarĩte nĩ nini mũno they should be less than 40 yes less than 40 plots nĩcio itigarĩte or even 30
na mostly kire ni 30 so akorwo ni ukwenda broti nduikia andu ni makibuka na project ino ti nene by the way ina broti 78 ura homa ijikarire 78 atondu ndekera director no ya gucokerera ndu wa kumuthekerera ndukambake ya ile mwehoke ndu nju yarakena muno to nju ni atwirorera no gutoroiga atiriri broti ri itigarite ri ni nini muno about 30 na twina offer ya na wena sweetheart anyite tondu sweetheart thina wake sweetheart ni ikaraga hati riu nigenda hitukwo ni 3 ni kuguku murendia 50k tutirendia ngiri 50 twoiga no book na ngiri 50 handu ici kwina offer ya back to school iri gatagati ko muthi na Monday uririkane offer no ndirari extend no ni undu wa back to school gwetano no gure ngirici 200 so turenda wike mituki mbere ya ati are you serious 50k yuko ni wapi si unaona watu hawaelewi tutiriga broti radio 50 turendia ngiri 200 handu ha ngiri 200 ma 50 no booking fee nicio turaikurukia nginya ngiri 50 no book na ngiri 50 mbere ine turameraga atiriri urariha ngiri 100 cia mbere ku book broti yaku thai ici tugaikurukia ere back to school offer uka book na ciringi ngiri 50 50,000 shillings no broti turendia ngiri 200 inclusive of the title sweetheart ni anyita ungiona githeka ni anyita na bende ni wakaga ni kugweta ni inclusive of the title nduraruta marihi ma title hapana title wi hau 200k no ni uri uguka between umuthi na rucio mande gwikinya hindi yo uhoro cio wa ofera korwo 250 so ikoni ukuhota adia mane ki muthi ne tie kage tugia ikoni ukuhota saa hizi tutanoima haha book tutigetie broti ndoiga less than 40 no ikorwo ithate bambe mamenya atiriri twi site na kwina andu mokire gwika atia kuona na kuri andu marahura thimu bado na tutio eto haha ri ni cigana cioetwo sofa uguo no tukorwo tukimwira ni 30 na tukore ni 20 nigetha tukuhe namba ya thimu tambo mere twiku twi matu handu hetagwo mutua mwaki na project handu kumara mine ni 500 meters ona turugamite ha turugamite thutha witu ri mwena gukukia ndari barabara ndikiriria harami ndu to fara uthira tirami haya no haha rami haha uguo ni 500 meters kuingira haha imagine wera mine ona ngikie higa haria fara ona tiga uguo you can walk imagine 500 meters kisa kitu athia kilomita 7 iyo na to school twaithia 500 meters imagine just 500 so than 50 by 100 na wewe urenda kugura ni twakwira atiriri we have a special offer back to school offer mbere ine turendagia broti ici ngiri 250 na gwa kahinda gaka ni turaheana offer na tondu muri andu a bata muno by the way na tutina nginya macokeria ngatho on Saturday ni uria mwagirite by the way Saturday twatindie guku Saturday twatindite guku tukiheana title cia project iria ingi ciari masinga na muthenya wa muthe tuhaha matu na tumucokerie ngatho muno makiria ni aria mokire Saturday in fact by the way twari nginya na aria magurite faraja 1 and 2 mari guku tondu menda guka na mo make book na in office na by the way mokie book by na aria matumanite makagura aria magurite andu ta Jane Wambui aria the magurite phase 3 aiwa moya murathime muno na mwike wega na tondu broti no igitigarite ri tutiake mwira twina offer na riu ni njui nginya aria magurite mbere me hakuhi marenda macokerio mbeca cia iguru mundu uranjuritie barothi ithwe twi offer ine kana jambira offer yo kari ito uria Safaricom umuthi mangi introduce kwina offer ya weekend ndukuga ati wetu no wa postpaid yo nawe heo tacia kuiro na ka we obaine so offer no ne ireto back to school offer eto gutire muthenya wa Wednesday tutio ni ko extend umuthi no twaria na director ona ata kuigua wega oiga offer no mo extend umuthi rucio ithire Monday iyo na ata kuigua wega uguo ataraigua wega nake Ngai amuririkane tondu ni aki extended andu aya offer so wewe na ngiri ciaku 50 just 50k hura thimu thaa ici 0798
008 008 0798 008 008 no hure kana oni inbox thaa ici guka kuri ona ko kubuku na 50,000 horo cio turike na no mahurire director kana mamu text no mahurire director wakahinda gaka ri wakahinda gaka ndakihota kwaria ri ngai na muhokeku na nä tå ramå muno gaituohere tå tiratheka nä tondu nä atåtheka nya gå thekeire Saturday na agä thekerera Wednesday no tå tå tigathekane mwä rä heria no amå nä twahera no må hå rä re 0729870822 0729870822 na tå nä njå nä arerorera nä etereire thimå yaku nä cokere rä ngä namba ä yo 0729 870 822 0729 870 822 good tago director Fred Kahura no umuhurire kana mu WhatsApp tondu gwa kahinda gaka no akiremwo ni kwaria muno ona na umuhurire ukienda buroti no mwire pole umuhurire ukienda buroti na mugurire matunda na buke buroti very good no mugurire nginya thubu nigetha acokie hinya no cokerwo buke buroti ni 50,000 peke yake booking na ni twakwira haya twakwira this is a special offer we are giving back to school offer made offer ona mere atiriri tureheririe 50 icio thiini wa thiku ici nigetha uhote kuriha bithi nacio no university of course uguo thwe wega tukwire ma tureheririe 50 icio for now nigetha wambe urihe bithi nigetha wambe ingirie mwana cukuru no gikaga macio na mundu uraciriria ni uriku imagine tondu ndi muciari na ni njui thaa ici aciari othe hakiri no cukuru ciana cukuru turakiuga atiri tugitinie ta CEO wa kambuni ri turakiuga tumatinirie ngiri cio 50 cia iguru turagikara thina director turauga reke tumarengere ngiri 50 makione cia gucokia ciana thukuru ni njui kwina form 1 aria maraingira cukuru right tukamenya atiriri handu ha tutire tukimutengeria muno ri mucokie ciana thukuru na tumuhe offer ndamwira atiriri haha investment ira murameki umuthi ri ni future ya ciana cianyu so ona gicokagia mwana cukuru ri nduke invest 50,000 ubuke buroti yaku na twakwira buroti ri itigarite guku ni nindi muno tutiramenya tondu twaigane tugukorwo tukiuria Jackie thutha uyu atwire ni cigana tondu ukire na andu magiukire site visit muthenya wa umuthi tumenye ni cigana igukorwo itigarite nduhurire baruthi kana uhurire director umwire urenda buroti na twiga atiriri ni residential ni commercial ciothe ni 100,000 of the title deed gutire mbeca ingi ukuriha uguo ri wina umuthi na rucio mande ri tucokie haria price irakirira 250,000 shillings na buroti tigarete ta 30 gwa kahinda gaka turaria na ngoririkane ndakwira project ino ri 500 meters from the tarmac road turugamite hau na tungiikia kahiga ni tukugutha ngari ya mundu ikihituka barabara na guku ni urakiona neighbors ni aingi biu mundu gwitwo baruthi ha turugamite ni neighbor wi guku ni neighbor wi haha uria ni neighbor mwena uria ungiara ni neighbor marite raini mwena wa nakianda ni urona uria mari aingi uguo ni handu hakurite wega biu imagine uyu urimite nginya mbembe ndukumonia uyu urimite nginya mbembe hena njira ona aria makirimite uguo ri wi urenda buroti ri na nikire ngona kwina bara so ona kororoka kurima ri bara i haha no kumeria na bara ni rami ni wamera ni 500 meters kuma tarmac tiga bara o uguo ni rami na ni bypass ya Kibandini bypass so we ukwenda buroti muthenya wa umuthi twiga kwina offer ya 200,000 shillings iyo ni back to school offer ya between umuthi na Monday uguo wahura after Monday wahota ukaigua horo tofauti imagine kada kongere no tutingiamba gukuhe hope tondu ndingeciria kuma ria yambiriria ri ona no bahati so ona no bahati tugie cio ni kugwira maragwirire ni undu wa back to school na ndakwira ha kurira mekwanjia kuria atiri aithu twagurete na 250 ni turarengerwo ndamera tukuona ciuria icio seko wi haha na wina ciringi 50,000 hura thimu book thaa ici na nigetha ukorwo ri among andu aria megukorwo makuhiria bara muno thiini wa Faraja Gardens phase 3 project
area ingiuga prime muno makiria ni tondu ni 500 meters kuma barabara ya rami. Wiko ni ukwenda na ni uraiguaga biu ndungihota kuruta deposit ya 100 no uhote kuruta 50 ni undu wa Hustlers package. Igwe umuthi turario horo wa Hustlers package. Yani ithuothe riu tuigananite. Na tutiragwetwo gwa ati tugitwigiritania na murengo wa giciaca. Hapana. Hustler ni mundu wothe uthia kuhasu. Ni othe ri ni njui mena nyota ya kugia na handu mangika hau itiguo. No gwa kahinda ni ndo uria maundu maikarite ri wakora uyu ena ciana ira turacokia cukuru. Uyu ena inya na bithi ira turari hari ni nyingi biu tondu riu turakiriha school fees. No riu tukoiga atiriri ona tukirihaga bithi ri rucio rwa ciana citu ri it is very important. No nginya tuma invest ri umuthi tutigirire ati rucio ri magaikara maica mega tondu korwo aciari tu matia invest ri tutigiriha muthenya wa umuthi atungekua hapa mundu gwitwo baruthi banga tungire gicagi tukiribia mabuti na nayo gatumere atiriri ona no ugurira muiritu waku kana mwanaka waku tokorwo wi ruraya no wende ku investira mwana waku guku umwere ringi buroti igiri kana ithatu we will allow you to do that tondu korwo aciari aitu mari na uhoti ni mangiahotire gutugurira umuthi aciari thiku ici ni mareka ithuĩ ni turahota gwika uguo kuri ciana citu kwigayandikwo mwana waku no tene aciari aitu matingiahotire so iko no uhote gwika uguo is the best idea you imagine. Maybe your sister, your brother, muthuri waku, mutumia waku no ko ni muhitanetie urenda kuga sorry. Tuga sorry na kumugurira buroti. Iyo mo surprise na taito. Tamaka ni getha kurekereria. Eta njira ya ku apologize. Fresha Hutchinson ni hindi yoka aroria muko wapi? Tuko matu. Tuko matu na guku ni buroti turendia. This is Faraja Garden Phase 3 no koronia igwete horo wa Faraja 1 and 2 iria twarikirie kwendia. Now we are in Faraja 3 area ni 500 meters kuma Tarmac Road haria turugamite thaa ici tungiingia iga twaikia bararami-ini bypass-ini. So we urenda buroti ri twakorwo twiga atiriri we woka ithaa riri ni turagoithirie bei and it is a special offer we are giving out back to school offer na ni umothe na rucio twanjiririe Wednesday tondu aria makigurite thiku icio ri magurite na magana meri oguo you have today and tomorrow na booking fee tutirauga urihe nuthu hapana turauga urihe 50,000 shillings for buku buroti yaku. No buroti turendia 200,000. Now you have a chance ya kuriha ringi no urihe cash kana urihe na installment. Installment uheanaga mieri 6 ugakorwo urikiti 200,000 ndungikinyia mieri 6. Twakinya mathabu tukiona ngaga ngiri anga 25 ya ona tingikinya 25 endo ngiri 16 hau bas ugakorwo urikiti goka ndio wa mathabu niere ugakinya nikia ma communicate ona ndungikinya mieri 6 by the ukiriha 200,000. So we urenda buroti twakwira atiriri it is very easy urira baruthi kama iria ngohete hapa unaona picha ya leo inatokea ikiwa clear sana na friend director arehire minda bica yo muthi bica ewa guku ni oka araiga leo ni mpenzi mtazamaji ni ambia hone nikituma bica itu we na director diumaga uguo no muthi kararia bio no tarona ni riri number 1 twikirete white na menyeru no nginya kaume giki ndikoragwo nginya ndi mwenje nikio mukoragwo mwikirete dark colors alafu ri no muthini na mione guceta kamera nikiona tu ndakwira ucoke na thutha tondu rumenye tumenyete andu eri araihu so no turaihiriirie of course no wega bata ni tumaheki information na niguo twambera atiriri mwene wa matu buroti iria twina cio ni Faraja Phase 3 niyo turendia 200,000 na twamwira ni offer turamuhe by the way back to school offer no rabuku na ciringi 50,000 50,000 shillings icio ingi ukariha kahora wanyita na mieri 6 kana ona no urihe ni 200,000 buroti si 250 ura turendagia 50 ya iguru ri between umuthi na mandiri aba urihe bithi ugure maya
no ndu mariki gucokia ciana cukuru bei icoke haria 250 uguo 50 already hanayo cukuru no gure mugunda tamaka inya tumwicirite tondu muri andu afata muno by the way tukamwiciria na tukona by the way aciari na Felicia Hutchinson is it commercial or residential thaici ofewe ra apply kuri mundu wothe all of them kuri mundu wothe residential haria kuoya we gukorwo wi mwena wa Ramini o haria kwenda wenda bara-ini wenda naku bata ni 200 maya no ni umuthi nginya Monday oro ucio thaita cio tuku ndukamere Monday mone gwikura ucio thaita ciake ucio Monday ri ni uguo tukorwo tucoketie haria 250,000 shillings uguo we urenda ri ndukihinga namba ni baruthi 0798 008 008 0798 008 008 ni namba yakwa director na te kuigua wega ri no mu text kana wali na turamenya ni akunjite athi kumundu mukuha ucio ni ndamenya mukuha ucio ni ukuruta wira ri bagitha kenge ni kwambia kuya thimu thimũ iri wacio muthi na baraki tamba omothi omundu wa mukuha niguo ona tari ofu tumuheire no ni kuri andu tuhumukagio ni ndwari even me ungigwa kwa ndigathi njoka wira please heribu tondu we riu ri namba ya direct ni 0729 870 822 0729 870 Stopa mi aroiga ni ndirenda plot igire kuri hati ndi ng'ambo atalipaji wa kuwa ng'ambo raithi muno to areto no kini marito Stopa mi marito maria makupa Stopa mi karibu sana ndio wa kambuni ya Golden Dreamland and Properties Limited na guku tukwiraga wakinya guku tamakana wakinya mucii tondu andu aria mokite guku ri no marute wira onawe ni weyoneire Saturday makiruta wira na eroreri aku ni meyoneire kiria turamera ri nikio marona oria kiuria atiriri ati ng'ambo angihota kuriha atia ithuĩ tutioyaga mbeca cash number 1 tukwamba tugutumire map na ni ugutumirwo ni mundu gwitwo Baruthi ucagure buroti ciaku igire ona Felicia ni atie map na no ni ka inbox please send me the map all right sawa so we urenda map tu ni ugutumirwo map ni mundu gwitwo Baruthi agutumira map ucagure buroti ciaku then after that tugugutumira account cia bengi kuria guikia mbeca and I know kuria andu makoo magutrustite there those people aria kuria andu matutumagira twina director direct M-Pesa ine tondu mabururi maingi ni mari ti mabururi mothe mena ungihota gutuma account most of the countries no ko wina uhoti tuma hau ciare mari aria na ithu na director no utume thimu-ini citu tugugwikiria account ine na tugutumira receipt wonani ati ndi wariha na mbeca ciaku ni ciakinya twarikio uguo o processor document uge ukwenda wa sign akorwo niwe tugutumirio sign ugututumira email yaku we scan the documents for you there is a sale agreement between the company and the buyer tuguscanire document ciaku tugutumire we signire arafu tuscanire back then after that tugutumire document cia transfer document ni undu wa kindu gitagwo title deed we signire tondu ni twendaga mundu age signira ariwe no angikorwo he mundu uyu ungi gusainira guko somebody you trust you can send them to the office tukoragwo Ruiru town ni nyumba itagwo BD House na ni gorofa ya 3 woka kuu ni ugutukora uri he mundu ulikuna maji inaweza kulima meshiri kaje meshiri no ikoe hana toto ameuliza swali mzuri sana meshiri ikoe hana toto akiria gaka no menya katika tugira maitho ndu ni ndagitari akanyita akihaka ng'ombe kihona iria riri yahonagio ki murimu uriku ndagitari ya ng'ombe nemendagiri mundu akienyeji iria akihaka nekihona orio horo wa mai kana kwina mai guku kwina mai and again ni turenja borehole niguo gutigirira ati we urenda kurima kwina mai ma kanjo but mostly this part andu aria ingi mahuthagira mai ma borehole kurima uguo borehole ni turenja thiini wa project ino o tore turenja project iria gia Faraja 1 and 2 uguo we urenda kurima ri you are very safe uguo we ukirima borehole yo ri turu ni kwenjera njona kuria ri ni haha rugongo acio mekurehwo uguo moke guku lime
ucio mundu tangirima namo ugo titi mai manini no kwena mai already to ni rakiona ni marimite majiko no ni turenda kuhuthiria nigetha gutigirira atiri mundu wothe urenda kurima ningi mai makanjo ni moraga ona ndungirima na makanjo ndungirima megoro uguo no nginya tutigirire ona we mwenyewe no urime na makanjo asa ona gicagi tukirima na makanjo ukiota kwanja tiga uguo mbere ya mekeriwo vita gicagi twarimaga ona kwina mambura mwera wa mutahe maroi ndiramu twakaga atiri ithuĩ ino nĩ baibũ ya thirikari haya baibũ ya thirikari ĩingĩrĩte tuge rĩ kwanyu nĩ haha marutĩire haha mita maita maingĩ matiĩkĩraga mita haha ũguo marutĩra mekagĩra haha ũguo ũgacoka haha thutha wa mita ũkaruta maku mangĩ ma kũrĩma rĩu moka marigagwo maĩ maya maroima kũ kamũndũ arĩmire atĩa na arĩhagwo matano we to nĩ ũgĩ mũno rĩu no amera thiri nĩ ũkũnyitwo kũu nĩ iguo nĩ gĩcagi na wacoka ũkarĩma mbembe igũrũ wa mũbaibũ ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya ukerwo handu ta haha hena mũbaibũ na thĩ no hena mbembe ukarabati haria rĩu rĩ Penina Benjamin oiga Barũthi send me the map ngũgũikĩria oro rĩu Penina tondũ ndĩ na namba yaku ona Mpora Benjamin mũndũ ũgwĩtwo Fresh Hutchinson ndĩ na namba yaku nĩmetia mabu acio no ũngĩ ũrenda gũtũmĩrwo mabu nĩ haha ena ngiri 50 araigua no acitũme cie deposit saa hizi amuke buroti yake na ngiri 50 thaa ici tukinye Monday buroti ici tucicokie bei ya 250,000 shillings tondu number 1 ndakwira buroti ici ni 500 meters kuma Ramine ni Kivandini bypass kuma Ramine guka project yere ni mita 500 peke yake uguo no ngiuka urime uraumiria indo ciaku haria barabara-ini Ramine ugakuirwo hau ni ngari wega muno utekugiika tondu ni handu hagikurite wega biu neighborhood ekuo wega biu guku no uke nginya wake ona mukawa ni ugwaka haha we urenda gwaka no wake gwa guikara we urenda gwaka gwa guikara yani it is a good place no uke we urenda kuigwa ni kitombo ndenda guikara handu ikarite riu hena kariera uguo ka fresh air taru karu uguo gakaratuhura uguo haha ni uraina njira yake haha ukeherera rĩera Nairobi congested arabu rĩ bara ĩ haha no so wawe chonjo kuma ha guthie matu rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Eunice Muthoni rĩ na mũndũ urahũrĩra thaa ici atige kũhũra nĩgetha tũrute message ati tiga kwanĩrĩra matigakore mami kari hatu igane friend director ĩkoiga tigakore mami niki wao ni agucetie mai one ha mai rarita urugo babu agucetie Joy we urahurira botie kuhurira please nyabe thome message stop ami ego nake ni arenda tumutumire mabu ni Muthoni ni arenda gutumirwo mabu ucio ni andona fresh ya horera uguo ni ngukuonia no ngirora YouTube yakwa Saturday ni ndekeria video nyingi muno kuma Saturday tuonanite surrounding iyo yothe kwanja hirio twena kamera ona ngucihe mbica tutekirite bado no tuguciikira niga tukuonia uria kuhana twarikire nigetha agie na good picture of what we are talking about rĩu rĩ Penta wa Mbũi ũria gũkũ nĩkũ na tondũ nĩ hĩndĩ oka tũtikũmũ assume nĩ tũgũcokia kĩũria kĩu wambe ũnyite kĩu how far is it from phase 2 nĩ gũcokia kĩu Penta wa Mbũi namba ya kujoin WhatsApp group ni gani guys sasa no ngojo stop me okay stop me taba twĩra nĩ group ĩrĩkũ ingĩ tũnyingwo na group ta thate tena cia tuire nĩ ĩrĩkũ huku wapi ni pesa ngapi ona Penta no oria huku nĩ kuona nĩ mbia cigana rĩu ta macokerio kire kiumena rĩrĩ Penta Mĩrĩma-inĩ kwao nĩ gũkarorio mũrorere kana nĩ kũruga Mĩrĩma-inĩ rĩo ira buroti harĩ number 51 Mĩrĩma-inĩ kora thamire Mĩrĩma-inĩ no kwanja Mĩrĩma-inĩ ahutĩtie bara-inĩ nĩkĩo ũraigua gĩtũcogotha tondũ harĩa bara-inĩ harĩa rĩu hatũrũgamĩte hau nĩ wakuhĩirie kũrĩa kũngĩ twarũgama kwa Madiziuk haha harĩ number 13 na number 14 15 nĩ kwa madam wetagwo Nancy Ironjo number 15 Nancy Ironjo yes very good ndĩ hake harĩa 15 tũtarĩrie kuma ha gũthiĩ phase 2 nĩ ha gũthiĩ phase 2 netukuga ona ti akinyu kilomita na ho by the way tondu no ha rũgongo ni hapa juu kwanja rĩu ũgereire haha tũrĩ njĩra ĩno
Nikio igwa tukiuga turaruta mai phase 2 500 meters yo naho kuma nikio turiga atiri turaruta mai phase 2 turehe haha no gukiria 5 andu athia tugetha bonge huru ingi haha ri tukugucia maria tumarehe haha tondu ni mai maingi marathithirwo no kana mai maingi muno tondu haria kiria ri buroti iria twagitigite citiakire igiri uguo boholo no nginya ikorwo ri nene biu mai tukugucia kuma hara ni 500 meters kuma phase 1 and phase 2 nginya haturi phase 3 na ucio ukuritie ni kuguku twi handu hetagwo Matu this is Matu no haha turi hetagwo Mutua Mwaki ni bypass ya Kivandini na kuma haria barabara-ini Rami-ini guka haha turi project iri haha turugamite ni 500 meters only ona twi haha turugamite ni turona ngari ici haha irakira bara ngari nicio ici twi Rami-ini uguo we orenda burot but for now a special offer back to school ni turamenya ni wiki ya ciana gucoka cukuru na tondu turi aciari ri turoiga atiriri ngiri icio 50 cia iguru turamwiraga ri mubuke na ngiri 100 rimwe ri mwambe murehere ciana bithi no mukubuku buroti na ngiri 50 tondu na tugicokagia ciana their future is still very important. Right. Yes. Fresh ri oiga Fresh Hutchinson I want next to the road next to the road Golden Dream Lands and Properties Limited na dakerira. Thank you. Ona nijo ingemena nginya testimony so far ejo kweta madam ugutwo Jane muthenya ndanyitira ta hito yake Saturday ona before matariria ri Saturday ni wira muiganu ati waigithia na Golden ukingira haria YouTube kuheaga title deed director ni amwirete akamwira and those who have already bought with Golden Dream they can testify this tukuheaga title deed we don't give you ballot and we don't give you certificate waigithia na kambuni ya Golden Dream we gwatagira title deed yaku tondu niyo kiria kia bata muno wagura buroti no uthi kambuni ingi ugure na tutirahura kambuni iria ingi apana turoiga atiriri no uthie handu ugure uture wiririte no ugiuka thiini wa kambuni ya Golden Dream number 1 ithue ni twetigirite Ngai muno uguo na warehe mbeca ciaku guku watwihokera mbeca ciaku ni turirikanaga ati hena mundu watwihokera mbeca ciake uguo no nginya tutigirire kiria werireirie ngoro-ini yaku ri ndikio kugia na tondu ni twi mwana igithia kundu kungi mbeca cianyu ikora ri tumwiraga atiriri come to Golden Dream na ungikaga kiria werireirie thiini wa kambuni ya Golden Dream ri ukamenya kuu ti kuo ri uguo thiini wa kambuni ya Golden Dream number 1 wana wagura buroti yaku guku umenye ati 100% sure ni ukugia title yaku we have so many people on aria meha online ni join me on ira Saturday we had an event giving out title deed and that is what we do director ni amwirete we take only 21 days ugakorwo na title deed yaku you don't have to okay fine legally ikoragwo ni 3 months 90 days ukagia title but we try so much gutigirira ati no wagia title yaku mbere nigetha tutigirire atiriri number 1 no amba wanina nganja iria andu makoretwo nacio rĩngĩ he mũndũ wanatunywo tondu nĩ njũĩ especially the people we are talking to right now ni andũ arĩa me diaspora nĩ njũĩ mwanatũma mbeca cianyu gũkũ aria tora tũtemona ithuĩ twĩna director twanatunywo mwanatunywo twakwendia mĩgũnda na ithuĩ nĩ tũgũraga by the way nĩ njũĩ mwanatunywo ũgathiĩ handũ ũgatunywo but twĩna testimonies enough from people mũndũ wanagũra handũ agaikara mĩaka 10 akaga title agoka thĩinĩ wa kambuni ya Golden Dream akagũra mũgũnda agaikara thikũ 21 akona title that's a candid reason as to why invest na kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited. Yes. Very good. We watukorera tha ici turoiga twina offer muthenya wa umuthi na rucio ya 100,000 maya thiini wa plots iria turendegia 250k umuthi both residential na commercial tucihurite ithanwa turendia 200,000 ni undu wa andu ni maracokia ciana cukuru ngiri icio ci 50 cirari iguru ri icio riu nicio kuhuthira gucokia mwana cukuru so between umuthi na rucio turendia 200k na tugakuhe
offer ĩngĩ ya kũhota kũruta deposit ya 50,000 tu icio ingĩrehe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 initially twetagia nuthu ya mbia icio no mwĩ tũretia 50,000 shillings only nĩ tondũ tũramwĩciria ũgĩkorwo nĩ ũkwenda tũroiga thaa ici taya moiga matũmĩrwo taito tũkĩrĩkia kuma haha live ngũkorwo ndĩmatũmĩire ti taito mabu na director nĩ njũĩ nĩ ũratũ update-ra tũkũhe wĩra ũcio wa ku-update director to update-ra mabu ithuĩ tũwakaga ũguo ithuĩ tũtũmĩre wĩ mũrwaru director nĩ tũrakũhe wĩra nĩ tũretĩkia nĩ ũrĩkĩtie kũmundwo mũkuha ndagĩka icio tuoka so tũtũmĩre mabu thaa ici ngetha tũtũme mabu ĩrĩa updated na he handũ ndĩrenda wambe ũtikie mburoti igĩrĩ cia mũndũ gwĩtwo Karen na mũndũ wake tuma tũke nake ũmũthĩ no ira tũrora no thimũ-inĩ rĩu ĩgagoka Wednesday ũguo ũcitik please amũtikire handũ hega na harĩ ũcio ũngĩ ũkugĩte retwo Freshia na Esther na ũyũ ũngĩ ũretwo Stopper Me na Penina Benjamin acio moiga matũmĩrwo rĩu ndĩrenda mabu ĩtũmwa director tũmaikĩrie macagũre tiki mabu ĩyo ũtũikĩrie nĩgetha matũmĩre nĩgetha matiga namo marenda nginya 2 nĩgetha mũtigagĩtigwo nĩ mwago ũyũ rekei ndĩmwĩre inyuĩ mũtwĩroreire haha eroreria Barũthi TV mwago ũrĩa wĩ gũkũ matu project ĩno ya Faraja Garden Phase 3 by the way na nĩ njũĩ harĩa mũroria atĩrĩrĩ Barũthi ũrĩa ndĩgwĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma mũrendia bei ĩmwe na Faraja 1 and 2 na Faraja 1 and 2 kilometers ĩno nĩ offer tũramũhe na offer ndĩroraga project icio ingĩ twanendia offer na nĩkĩo taraheanwo ya thikũ nyingĩ twamuhe ũmũthĩ na rũciũ gũgĩkinya Monday initially number 1 project ĩno ĩrarĩ na commercial na residential commercial tũrendagia 250,000 shillings residential 220 no tondũ nĩ back to school offer mũthenya wa ũmũthĩ twambĩrĩirie Wednesday Thursday Friday Saturday na Sunday thikũ ithano tũramĩheana na offer ya ciringi 200,000 either nĩ commercial kana nĩ residential ũkuoya ũrarĩha 200,000 ũitha gũkorwo kuĩrĩirie rami-inĩ kana wĩ gũkũ gatagatĩ kana wĩ mũico gũkũ kwĩna neighbor aingĩ no harĩa ũgũcagũra thĩinĩ wa project ĩno nĩ 200,000 booking fee nĩ 50,000 50,000 shillings only ũkebukĩra buroti yaku no ũrĩhe cash na no ũrĩhe na installment 200,000 All right. Penta wabu yellow, can you send someone to check on the land? Of course, yes. Bora tu oke kwa ofisi. Ruiro tauni. BD House. Gorofa ya 3. Third floor. Woka harĩa nĩ ũkora ofisi cia Golden Dream. Na nĩ tũrehe site. Mũndũ ũrenda gũtũma site nĩ agũka. Eke survey gũkũ tũmera arakinya ground nĩ wega. Nĩgetha ũgacagũra harĩa ũrenda. Yes. No rĩu inyuĩ mũkĩrĩ kũraihu rĩ kĩrĩa mũgũcagũra harĩa ũkũigua roho wagĩkwĩra haha ndĩho rĩ ũkamenya nĩho. Very good. So we ũrabatara gũtũmĩrwo mabu ũka inbox thaa ici ũnjĩre Barũthi ndĩrenda mabu kana wĩrĩa director ndĩrenda mabu o rĩo gũtũmĩra mbere 0798 008 008 0798 008 008 ĩyo nĩ yakwa. Director yake nĩ 0729 870 822 0729 870 822 right now. Matume mapuo tutanoima site tutanamenya nĩ buroti cigana itigarĩte na ndona njaki mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha tumenye nĩ cigana itigarĩte nĩ ũrenda buroti ũguo teka na ihenya ũhũrĩre Barũthi kana ũhũrĩre director nĩ mũkorwo mũkĩaranĩria mũndũ gwĩtwo Fred Kahura nĩ mũkorwo mũkĩaranĩria nake ũbuke buroti yaku na ciringi 50,000 50,000 shillings only no buroti tũrendia ciringi 200,000 either nĩ commercial kana nĩ residential harĩa we ũgũcagũra mũthenya wa ũmũthĩ na tũkũririkanie tondũ nĩ harĩa andũ marakĩingĩra online thaa ici it is a special offer we are giving back to school offer kũrĩ customer citũ ciothe aya online yes nĩ offer tũramũhe kwa ihinda rĩrĩ good yes na no tũinũke na nzũ no maina ndokũmwera rĩu nĩ tũkwenda ona gũcerera arĩa Facebook na ũtũigue ũrĩa marauga ngarĩ bye bye for now 0798 008 nĩ mambiri kũhũra ni mahũre Penina Benjamin yani unaniona live unanipigia
Ushida kwenda au test kadi na namba yake. Nimejua ni wewe niko na namba yako. 0729 yes 870 namba ya director. Kana 0798 008 008. Yes. Shalom. Karibu sana. Tunashoka Facebook ina feel.